Muthenya gwa muthi ni twathomerwo mathoma maitu meri na twathomerwo kuma buku ya Joshua na muthomi ni athoma wega Joshua 8:30-35 na ria keri twathomerwo Mathayo 11:25-30 aria matekwandikite ni juu ni maandika ni undu wa reference muthenya ungi. No ndenda kuga ni tuthie kigongona-ini tondu ni kihaliririe. Rekei tuthie kigongona-ini tondu ni kihaliririe. Jesu agitwariria thiini wa buku ya Mathayo. Aloiga hindi iyo Jesu agikiaria maundu akiuga ni kuri maundu mahithetwo aria monekaga mari ogi. No makagurerio aria we endaga. Na hau kiendaga kiuga ukai kuri nie. Inyuĩ anogu, inyuĩ mutitikite mirigo minene na ni ngumuhurukia. Uhoro ni ukai kuri nie. Na nikio ndoiga ni tuthie kigongona-ini tondu ni kihaliririe. We Jesu we mwene niwe kigongona na niwe igongona. Jesu niwe kigongona na niwe igongona. Na nikio riria aratwita muthenya ugwo wa umuthi. Nitwagereire kuoya ikinya kwathikira kigongona uria kiroiga. Tuthie hau igongona tondu niwe igongona ria mehia maitu. Niwe igongona ria mawehia maitu nigetha atuhurukie. Tondu niguo aratwira. Riria turaria uhoro wa kigongona. Na ni njuĩ thikũ ici nĩ twarĩtie mũno kana andũ nĩ marĩtie ũhoro wa kĩgongona. Nĩ handũ haige the place of exchange. Harĩa tũthiaga, harĩa tũtwaraga maũndũ maitũ tũkamaiga ho. Harĩa tũtwaraga mĩrigo itũ tũkamĩiga ho. Na ithuĩ tũgacenjanĩrio kĩeha gitũ, maruo maitũ, tũgacenjanĩrio na hinya wa Ngai. Nĩ ũkaga hinya ũrĩ kĩrathimo kana wega wake. Koguo harĩ kĩgongona-inĩ nĩ harĩa tũthiaga. Hagakorwo he platform njige. Tũgũtwara maũndũ marĩa twĩnamo. Na ithuĩ tũcenjanĩrio nĩ Ngai. Either tũrathimwo kana atũhe wega wake. Kĩrĩa Joshua erirwo atuĩke wa kũharĩria. Na no kĩrĩa Musa erĩtwo thĩinĩ wa buku ya gũcokerithia augĩte thĩinĩ wa gũcokerithia Mathani. Gĩakwo gĩtarĩ na ihiga rĩacũhie nĩ mũndũ. Ona ũrĩa rĩarutirwo kware gĩakwo oro ũguo. Hakĩrĩ na gĩtũmi kĩrĩa athagwo eke ũguo. No mũthenya ũngĩ nĩ tũrĩaria nĩkĩ gĩtũmi kĩa Musa erirwo ihiga rĩtarĩ rĩacũhie na kĩndũ. No rĩ ũkĩrĩa kĩoro ũguo kĩgongona. Tondũ thĩinĩ wa kĩgongona nĩho harutagĩrwo magongona. Nĩho harutagĩrwo magongona. Hau nĩho hokaga nyama igacinwo na maũndũ macio mangĩ magathiĩ na mbere. Koguo kĩgongona kĩho gĩa gũtũririkania ũhoro wa Ngai na wega wake. Kĩgongona kĩho gĩa gũka gũtũririkania we Ngai no na ũrĩa arenda. Na andũ aingĩ mũno thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro. Rĩrĩa manacemania na Ngai, manakorwo makoya ikinya rĩa kũhanda kĩgongona. Nĩgetha gĩkorwo gĩkĩmaririkania ũhoro wa Ngai. Thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 12, nĩ ũgũkora Iburahĩmu akĩhanda kĩgongona. Jugo Jakubu rĩrĩa oimaga athiaga kwa mama nĩ ahandire kĩgongona. Ona agĩcoka kuma no aririkanaga kĩgongona kĩrĩa aigĩte. Nuhu arĩkia kũhonokio nĩ Ngai akĩhanda kĩgongona. Na nĩkĩo rĩrĩa Mwathani mũthenya ũguo ũmũthĩ aratwĩta tũcoke kũrĩ we.
Nihoro wa kuririkana uriyawe Ngai atuikire. Uriyawe Mwathani ekete na nikio thiini wa kirekaniro kiria gikuru. Uhoro wa kuhanda kana kuiga kigongona ni ucokeretwo muno muno muno. Hari andu maigaga nigetha makaruta magongona na makaruta indo magongona ma njino magongona ma thayo na Ngai akaigua na agatuika wa kumarathima. Magatuika agucemanie na Ngai. Umuthi twina Jesu niwe kigongona kiria kiama. Na nikego gona ogero theriria uria Jesu okire guko okire na niguo twetekete na niguo tumburaga agiciarwo ni Bikira Mariam moiretu etago Mariam no adaraine moiretu etago Mariam ni undu wa hinya wa roho mutheru akegia Jesu na agitura ariyo Ngai na nikio thiini wa buku ya Kolosai yugaga ona ari Ngai wedonire undu ucio tari undu waku gwitiira koguo kire ariyo Ngai na ndacenjirie mission yake thiini wa buku ya Isaya nituraerwo ate niagoka na niakagarura maundu na niho turerwo uhoro we agakorwo ari Emmanuel Ngai hamwe na ithuĩ koguo ni handu ha gucemania ni handu ha gucemania we Jesu nikio kigongona haria tuthiaga tugacemania na Ngai na hinya wake Joshua akerwo kana Joshua akihanda kigongona na igũrũ rĩa makĩruta magongona na igũrũ rĩa kĩgongona kĩu akĩandĩka na agĩcoka agĩthoma maũndũ marĩa maandĩkĩtwo kĩgongona-inĩ kĩu na nĩkĩo vazatifu eroiga na thutha ũcio Joshua agĩthoma ciugo ciothe cia watho ũcio agĩthoma mohoro ma kĩrathimo na ma kĩrumi ona maũndũ mothe matariĩ marĩa maandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩu rĩa watho koguo thĩinĩ wa kĩgongona nĩho tũthiaga tũgacemania na kiugo thĩinĩ wa buku ya Johana gĩcigo kĩemwe twĩragwo o kĩambĩrĩria kwarĩ kiugo na kiugo kĩarĩ Ngai koguo Jesu nĩwe kiugo gĩkĩ kĩrandĩkwo igũrũ rĩa kĩgongona nĩgetha andũ mathiĩ ho magathoma watho na mohoro marĩa meho magathoma ũhoro wa kĩrathimo ona wa kĩrumi magathoma maũndũ marĩa mothe maandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩu nĩgetha mohĩge tondũ we Mwathani nowe angĩnguũrĩria arĩa arenda gũtirĩ ũgĩ wa mũndũ ũngĩtũma tũmenye ũrĩa Ngai endaga tiga we Jesu agĩtũguũrĩria tũtuĩke a kũmenya koguo na maũndũ maya nĩkĩo we Jesu nĩwe Joshua witũ ũmũthĩ na nĩ aratũthomera maũndũ marĩa maandĩkĩtwo kĩgongona-inĩ na nĩwe igongona na nĩwe kĩgongona amen halo twĩ hamwe Jesu nĩ aratũthomera nĩwe Joshua witũ tondũ ona rĩtwa Joshua nĩrĩo Jesu amen nĩ mũhonokia koguo rĩtwa koguo nĩ ndĩrakuhanĩria rĩtwa Joshua nĩ mũhonokia nake Jesu nĩkĩ nĩ mũhonokia arĩa tũthomete nĩ tũthomete kĩrathi nĩ tũĩ ũhoro ũcio koguo we nĩwe atũthomagĩra ũhoro wa watho na nĩkĩo ũraigua akiuga atĩ tiga ũrĩa ndĩguũrĩirie tiga ũrĩa Jesu angĩtũmenyithia ũhoro wa maũndũ marĩa meho ithuĩ na ũgĩ witũ tũtingĩmenya koguo ũmũthĩ nĩkĩo nĩ wega tuge kĩgongona nĩ kĩraria na gĩkaria igũrũ rĩa ũtũũro wakwa maũndũ marĩa mothe ndĩrathiĩra
Rekaria gekari ohoro wa rocio rwakwa noria ngaikara kigongona kionekira no ndiremenya tiga ngeire Joshua na niwe Jesu mothe wakunguuriria maundu macio ndiremenya uria kigongona kiroiga tiga we Jesu ariwe kigongona ari komenyithia maundu macio igoro rio turo waku thaini wa buku ya zama Timotheo wa kere. Kamu hari wa kere, chapter 3, verse 16 and 17. Toke ruo kiugo. Nege, that is the, it collects. It rebukes. It reproof. Kugo kiugo nege do dekaga. Nege tatagia. Ona nege tohera kere gerero. Nodo reho takome nyama odo mariameho. Tiga we kigongona kana Joshua are we kigongona gito Jesu mothe are kuguuriria maundu macio agituratura uturo morito muno ni undu wa korigwo uria Ngai arenda no turo waku na tiga tuthire he kigongona tutire menya unless we go to Jesus Christ tutire hota kumenya nikio tugutura tunegenaga Ate mwathani atutiganeirie. Mwathani ndaratweciria. Mwathani ndana mubango mwega igoro ritu. Ona tutiramenya uri arenda na ithue. Na icio nicio ruga iria irario nginya ni a Kristiano. Ona tutiramenya uri arenda na ithue. Nono we gatumenye. Wenewe ego katova mere maundu maria mekigongona ine tondu wenewe igongona. No nyambe no ngame hau njurie oyerega gukwariria ri ona tiga guthikiriria we no iguaga gukwariria hallo ni ana kwariria ihinda riri kana we na miaka 30 kuma riria akwaririe wana twathie kigongona ine ni tukugia kiregeriro tondu kiregeriro kiria kinene Na nikio ndorete ndirireirie keti ngioneka hangi tiga he Jesu. Kiregero kiria kinene na nikio nawe utorete wendireirie getirioneka handu hangi tiga he Jesu. Andu aya guo a Isiraeli. Makeheo maundu. Ni undu nimonete hinya wa Ngai. Ake makeingira bururi uria mereirwo magatoria ndurire. Na no mera guria guthie na nikio thini wa Joshua mwe verse 8 na 9 alero doga tigire no agacoka doga tigire twe hamwe nawe no akero na guo watho wa ibuku rere dokano ime halegu we shiragie muthenya no gecidio tuko ruta nginya ciana ciaku nigetha tugie na kiregerero kiria kenene Na nikio turehota kuga ithwe ni tugutura. Uria thaini wa buku ya Aroma inyanya. Ugithie guthoma na hau 34 verse 31 guthie na mbere. Iria gutire kindu gingitumakia. Ithwe turi atoria iguru ri atoria. Ona ngiuke ona tungiukirirwo ni andu na hiyo. Ona kana ng'aragu yuke. Ona kana muthira uke. Ithuĩ tũrĩ atoria nĩ ũndũ wa Jesu wathoma Aroma inyanya kwambĩrĩria 25 gũikũrũka na hau nginya 37 nĩ ũgũkorwo ũhoro ũcio koguo kĩĩrĩgĩrĩro gitũ gĩtingĩninwo nĩ kĩndũ kana mũndũ kana ũndũ tondũ twĩna kĩĩrĩgĩrĩro kĩrĩa kiumĩte harĩ Jesu arĩ we kĩgongona na nĩwe araria ũmũthĩ Aroiga wega mũno mathayo ĩyo gwĩ 11 ũkai kũrĩ niĩ inyua nogu tondũ nĩ aramenya rĩrĩa mũkristiano arĩ noga nĩ arĩtetia Ngai rĩrĩa mũkristiano arĩ noga nĩ arĩriganĩrwo na kũrĩa arathiĩ inyuĩ mũtitikĩte mĩrigo mĩritũ Lothereria kamorigo karia weo kuwete na nekaritu.
Dureho tago etira onoreke gogona ine. Dureho tago dikereria. Oigwe mogabo kiuma hareke gogona. Nwano iga okai kore nienye nane gobo hurokia. The promise. Niagoto hurokia. Niagoko hurokia. Negeda tuthie na mbere owega twina kirigiriro. Maudo maya guo twereirwo ithue tumenyete hitho. Ti other moy no ithue mwathani atwendete na nikio ri haha omuthi. Negeda oigwe. Ni undu hau thiini wa kigongona niho tuthiaga tugacemania na Emmanuel. Ngai hamwe na ithuĩ. Kigongona nikio Emmanuel ngai hamwe na ithuĩ. Koguo niho kana the presence ya ngai. Haria tuthiaga tugacemania. Kona undu miraruga ya guku no tuge ni kamung'etho gaitu nao. Ne kamwe ngathaga ituna na ngai haria tumu tuthiaga tondu ne ho tumu twaragira mathina maitu mothe na kamwe ngathaga ituna ngai na kiaga agatuhe kirathimo agatuhe kirathimo hau kegogona ino ho tuthiaga twakinya kirea the throne of mercy gitigia kigiatha. Ohau, niwe to kinyagera. Tiga niwe to wadha siya gai. Izuwe to gregwe katea. To gregwe zira. Halo. Tiga niwe to wadha siya gai reka ya goere. Itago kohitha. Todo niwe ka goere maonyede. O gregwe zira. Lora, hare wa zire ire. Ona ikieno goera adiego zira. Niene dira erora. Nawewe erore. Oe tekele kugatiga ni odo wadha siya gai. Ogele kwe katea. Godhira. Ona mwa totige koe. Todo ugea zidile tene. Ona itele doka goku kwanyo. Nekio newega kego gona. Inende hotozi ya katoa shemani ya na wadha siya ke. Tuwaki uga. Toriyadhi nuwabuku ya mashakai ugete. Za siya gai siya roha ga okiroko okiroko. Na noto kiora niya kanawe no kuhagiriria hau kigongona ine na nikio Kristo. Kana ori mwathani arakuguriria umenye. Ni undu hau noho. Thiini wa kigongona kiu niho tuthiaga tukagia hinya wa guthii na mbere. Aya. Maharĩirie kigongona ni undu wa maundu meri. Ni macokagia ngatho. Ni undu wa uria Ngai amahotaniire na makahota nginya itura rietagwo Ai. Riari ruyuru muno. Ni monete makihota nginya Jeriko. Na maundu macio mangi mothe magage hareria kigongona ari njira ya gucokia ngatho. Makoiga ni hinya wa Mwathani ti hinya witu. Riria Nuhu ahonokirio. Agithondeka kigongona gia kwira Ngai ni wega. Ni undu ni onete hinya wa Mwathani. Koguo thiini wa kigongona ni turirikanaga hinya wa Ngai. Na uria wigana. Na tukona guoko kwa Ngai kwi wira-ini. Tuteithitio mirigo ni Mwathani. Tukahurukio. Nituonete guoko kwa Ngai kwi wira-ini. Na nikio Mwathani arenda. We come back to the center of everything. Na nikio kigongona. Verse 33. Ni uraigua. Na wacio Israeli na athuri. Othe magicokanirira kigongona-ini. Magicokanirira hau uguo. Mwathani arenda tucoke. Hariwe. Ni arenda tuoe. Ikinya rĩa gũcoka harĩwe nĩgetha atuĩke wega. Na nĩkĩo kiugo gĩake nĩkĩtwĩrĩte mũno hinya wake ũrĩa ũtariĩ. Na akeyaria ũrĩa egũtũhotanĩra. Na ũrĩa tũgũtũra tũrĩ atoria. No nĩtwahota tu gũcoka harĩwe. Nĩ aratũririkania
Uria ni wege tomi ya idhwe to, tokoro tuwe muoyo. To tuwe muoyo ni odo wa agai. Dore muoyo ni odo wa kedo kege. Tuwe muoyo ni odo wa ge tomi ya keki ube. Na nikioto inagare weboto koiga muoyo ni wa agai. Na idhwe turi yake. Ni alato ririkani ya haro ili ato hota neire. Todo hotile modo haa hoguo. Kero gona getaramu ririkani ya haro ili ako hota neire. Ririkana mwede nyoreo la okire. Wena luoro ike. Wena madena maike. Nola adhiye hale ogu la inamerera. Ola lehe kego gona. Ola adhiye hau ogu nola lehe. Maha kima ajino na maria mage. Nola la muadha nine guada oji guwe. We kego gona inegi yake. Olo ima ho. Wena dhayo. Modu wego wetu otihana wa erikani. Adhiye golo hale kego gona ine. Akare lila ho. Nake gai yake mogiria maithori. Netelekele ato lirikani ya maodo maria eke teniodo witu. Halo ili ato hota neile. Kuguo nekele ato wale liya mwode nyogu wao mwode. Nanewe Kristo. Tika gai emwe na witu. Togele gozira. Gotile kedo kana mwodo wa geto toria. Mwadhani emwe na witu. Kuguo nekwega mudanyo gwa muthe tugenda uhoro wa korotheriria arewe Kristo arewe kigongona kiria kaigetwo tutigwaka magongona macio makagwo ni Joshua muthe tondu twina Kristo newe kigongona na nowe igongona riria to aturutire ria mehia maitu kuguo nekwega tucoke kigongona ine arewe Kristo. Ndira igwire ngema kiuga ati ne kore kodo malatho de kama gogona na igogona ona matirakola na kigogona na magogona tondu tuthod gwatho de kiro kigogona na ni hari igogona na ne akire murutu wa magogona. Amen. Leto thi hari Kristo na kiapa Petro aloiga idhuothe ari atwete ketie turi athenjeri ngai. De mudhejeri gai wewe mudhejeri gai. Na nigeza torute magogona mage tekele kane muadhani. Tuwele ini wake gogona kiu. A Kristiano newega. Torute magogona matonu watu ito. Mage tekele kane gai. Torute magogona maido shito. Mage tekele kane gai. Nekole maudu mamu wa itage katodo de mudhejeri igai. Na weone mudhejeri igai. Kugwa nekole maudu mamu wa todo mudhejeri igai. Tiwa wetu kania na maudu maado ile. The Severian way. Oshio ne maudu wago ikaragare kado. Negedo na lelea lezi ya kego gona ine. Igo gona lea kenelele tekeleka. Timago gona mwode gai ete kagera. Na neturaki ona mwode wegue tuoti kaini na hafiri. Lia kaini lege ete keruo. Lia kaini lege kere guo. Lia hafiri lege ete keruo. Bwana Yesu asifiwe. Lia kaini lege kere guo. Lia hafiri lege ete keruo. Todo nongi nyatoru temago gona. Hale haagere ile. Nore ya kuagere ile. No mwode negue teki ya gai. Na gwetekia niwe atue kile igongona rito na nekio kigongona. Mwathani atuteithie. Nigetha tucoke kigongona ine na niho handikirwo. Joshua kiandika maundu ma watho wa kurumirirwo. Koguo ndiretekia wathie ho waruthiriria. Nio kuona uria handiketwo. Nake Joshua agaguthomera ugataukwo ni uria watho ucio uroiga. Amen. Thini wake go gona neho handiketwo mawatho ma kurumirirwo. Joshua nake agagutaurira uhoro wa kirathimo. Twari akiandiketwo thini wa buku ya gucokerithia Mathani 28. Unge jigua na ujathikire. Rĩu ukorotwo we. We unge jigua na ujathikire. Maundu maingi maria twereirwo. No akinya na hau vas
around verse 15 niko no genemera na kioge kene kioge gukora irumishi ni cigoko kogwo ne weka twetekere na tohingore tondu nowe Kristo agetuthararia maundu maya na wona twathererwo nitukota guthi na mbere ndurethererwo riri ori mugundaini na kou mugundaini kana biasharaini kana kuria wandiketwo no rithererwo ni maundu maria mekigongonaini wathie kigongonaini we igongona we Kristo Joshua wa umuthi aguthomere akwire uria kugite hau no handiketwo rucio rwaku ni rwega gukira umuthi hau no heretwo nginya na mirango ni rihingurwo ya iguru irathimo ciurage ta ki hau no heretwo gutura ugutura uri wakwa tondu uri wa bata gukira nyoni wene ndi kuhumbaga gukira itoka hau no horeragwo tiga kwinogia tondu ona kwinogia gwaku ndungiongerera mukono umwe handiketwo oro hau kigongonaini no angi maraigua tari Giriki kana ero thiomi rutararo menya ona kirwo tiga kwinogia tiga Kristo okiria guthererie uraigua tario tario kaundu muhunjia roiga no Kristo ni aguka wone nginya hari onogeire na ni aguteithia theini wa kigongona no tuguthie tuheo hinya wa guthie na mbere koguo ngithie kurekia ni wega tucoke he Mwathani arewe kigongona ni wega tucoke harewe na tumenye hau no tuguthie twamukire maundu maria mothe atwireire tutikaire hinya wake tutikaire kigongona kiu twaigirwo ni Mwathani hau twitetwo umuthi hau aingimorite tutigake kinyarare no tucoke hareho nigetha tucemanie na Ngai tucemanie hinya wake na tugie na kirigiro gia guthie na mbere koguo ngwenda kurekia na kuga Mwathani ena mubango mwega iguru riakwa na ena mubango mwega iguru riaku na nikio Kristo niwe igongona ritu umuthi tungimenyete uguo tungihanyukite hariwe nigetha atuike wa gututeithia.